Gucokerithia Mathani, gĩcunjĩ kĩa 34. Thutha wa ũguo Musa akĩambata kĩrĩma kĩa Nebo oimĩte werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu wa Moabi, agĩkinya gacũmbĩrĩ ka Pisiga, kũng'ethera Jeriko. Arĩ hau, Jehova akĩmuonia bũrũri wothe wa Kaanani, kuuma Gileadi nginya Dani, na Nafitali guothe, na bũrũri wa Juda wothe nginya iria-inĩ rĩa mwena wa ithũĩro. Na akĩmuonia kũu Negevu, na rũgongo ruothe kuuma gĩtuamba kĩa Jeriko, na itũũra inene rĩa mĩkĩndũ, gũthiĩ o nginya Zoari. Ningĩ Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, ũũ nĩguo bũrũri ũrĩa nderĩire Iburahĩmu na Isaaka na Jakubu, na mwĩhĩtwa rĩrĩa ndoigire atĩrĩ, nĩngaũhe njiaro cianyu. Nĩndareka ũwone na maitho maku, no ndũkũringa ũtoonye kuo. Nake Musa, ndungata ya Jehova agĩkuĩra kũu Moabi, o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Nake akĩmũthika kũu Moabi gĩtuamba kĩrĩa kĩang'etheire Bethi-Peori. No nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũũĩ harĩa mbĩrĩra yake ĩrĩ. Musa arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 120 agĩkua, na maitho make matiorĩtwo nĩ hinya kana akorwo nĩ hinya wa mwĩrĩ. Nao andũ a Isiraeli magĩcakaĩra Musa kũu werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu wa Moabi ihinda rĩa matukũ 30, nginya matukũ ma kũmũrĩra na kũmũcakaĩra magĩthira. Na rĩrĩ, Joshua mũrũ wa Nuni nĩaiyũrĩtwo nĩ roho wa ũũgĩ, tondũ Musa nĩamũigĩrĩire moko make. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makĩmũthikĩrĩria, na magĩka ũrĩa Jehova aathĩte Musa. Kuuma hĩndĩ ĩyo, gũtirĩ kwagĩa mũnabii ũngĩ ta Musa kũu Isiraeli, ũrĩa Jehova amenyanĩte nake ũthiũ kwa ũthiũ, na ũrĩa waringire ciama na agĩĩka maũndũ ma magegania marĩa Jehova aamũtũmĩte ageke kũu bũrũri wa Misiri, na kũrĩ Firaũni, na kũrĩ anene ake othe, na kũrĩ bũrũri wake wothe. Nĩgũkorwo gũtirĩ mũndũ ũrĩ wonania hinya mũnene kana ageka ciĩko cia kũmakania ta iria Musa ekire maitho-inĩ ma andũ a Isiraeli othe.